Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie ndũmĩrĩri ĩrĩa ya kũgacĩrithia mĩgũnda ĩrĩa ĩthũkangĩtio na kũgirĩrĩria gũtherema kwa werũ. Kaunti-inĩ ya EMBU, MINISTA wa MITITU na marĩa matũrigicĩirie SOIPAN TUYA nĩ ũtongoririe mambura maya na kũnyitanĩra na ikundi citiganĩte makĩgacĩrithia itomboya rĩa Kĩambuthĩ kũgerera ũhandi wa mĩtĩ ya mĩrangi. Illegally occupying our forest and all other protected landscapes and ecosystems to heed the repeated government calls for immediate vacation of these areas. TUYA oigĩte bũrũri ũgũmĩirwo na njĩra nene nĩ ũhahami na wanangi wa mĩtitũ, itwe cia maĩ na itomboya ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gũtherema kwa werũ, rĩu akĩruta mũkana bũrũri wahota kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene thutha wa mbura ya MUIYURO nĩ ikĩro cia ũrugarĩ gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Anyone who is in an illegal space, which is a riparian area, our protected areas, we want to continue encouraging Kenyans. Please move away, because you are becoming part of the cause of the deaths that we are getting through the climate change adversities. Tiga ũthũkangia wa itomboya, itwe cia maĩ na mĩtitũ, ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ cuba na maratathi ma plastic nĩ cigwetetwo ta ũgwati kũrĩ mũndũ, tĩri, nyamũ cia gĩthaka oro ũndũ ũmwe na cia maĩ-inĩ. Nĩ ũgwati ũyũ kambuni ya BURURI nĩ yanĩrĩire mĩtaratara ya kũhũrana na cuba na maratathi ma plastic. Nyitanĩire na agents metagwo Kenya Association of Waste Recyclers, nĩo maratũteithia gũrogota post consumer waste nigetha tũkahota ku recycle maratathi mau, na one of the initiatives tureka thaa ici nĩ ku recycle plastic into synthetic fuel, na tũkacoka tũgatũmĩra fuel ĩyo boiler-inĩ citũ nigetha gũthondeka steam. BURURI manyitanĩire na kanjo ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi ũhandi-inĩ wa mĩtĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩrĩa kĩamũkagĩra maĩ ma gĩko mwena wa Ruai. Twĩna launch ya 1 million trees in 100 days ĩtongoretio na network ya CBOs ici ciĩ hakuhĩ wa Nairobi River, na ũmũthĩ nĩguo tũra launch program ĩyo. Mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ nĩ nyitire thing'a icigo-inĩ ingĩ kũrĩa ikundi na andũ a kĩũmbe manyitanĩire na thirikari kĩoneki-inĩ gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15. So we are saying we are generation restoration, and we are creating a young generation that actually cares about our environment and about our planet. And we have planted over 2,000 trees. And this number is a mix of bamboo, indigenous trees, and fruit trees. And the place we've planted is actually this bare ground. It's next to the riparian Nairobi River. And this is an indication that we can actually create green spaces within our institutions. Kwa ihinda rĩrĩ thĩ ĩrĩ na andũ matanyihĩire bilioni 8 kũrĩa maikaranagia na mĩthemba ya nyamũ na mĩmera milioni 8, uge wa mũthĩ ũyũ arĩ mĩgũnda itũ, ũtũũro witũ. It's what it means to be dignified as human beings, to live in a clean environment, to participate in land restoration. The targets that we have been given, 150,000, which we are still looking at, is very low. We want to plant more trees so that we can have more carbon sinks, we can have less effects of greenhouse gases. We want to do adaptation. Planting trees is adaptation as opposed to mitigation. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.